Ndereti-inĩ ya ũthũrimi wa mĩario ya mũingĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩyoereirwo nĩ rũhonge rwa Ũgacerũ rũrĩa rũkoretwo rũkĩorotwo nĩ mũingĩ ũkiuga nĩ rũkoretwo rũgĩthũrima mĩario ya mũingĩ nenda-inĩ. Kĩgomano-inĩ kĩa Mashariki Corporation mwena wa Naivasha, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu Nurdin Haji augĩte rũhonge rũu rũkoretwo rũgĩthũrima o mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ, ũtambia wa riboti cia maheni na riboti cia kũhĩtithia mũingĩ, na kuuga ũtambia wa riboti ingĩagagia ũgitĩri wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, no akauga o matirahũthĩka kũgiria mũingĩ kwĩitũrũra. And this is not to be confused with us trying to muzzle free speech and the right to freedom of speech at all. We're talking about fake news, disinformation, misinformation, the sum of which would end up making citizens making decisions that are not informed and that are ill-informed, and thereby bringing insecurity. Kĩgomano-inĩ kĩu kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩria ũgitĩri harĩ mabũrũri ma Afrika, mũrũgamĩrĩri wa ndundu ya maminista Musalia Mudavadi mwena-inĩ wake augĩte harĩ bata wa gũtambũra makinya marĩa mangĩoywo ma kuonania mogwati harĩ ũgitĩri wa mabũrũri maya ona mbere ya mogwati maya makinyĩte na gũthundũra njĩra cia kũng'ethanĩra namo. It is important to recognize that intelligence services extend beyond mere responses to threats to involve early warning system that enables anticipation of potential dangers and offer timely actionable insights to policymakers. Ultimately, intelligence is about fostering environments where peace and stability can flourish. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.